Makiria ma mĩciĩ 2,500 kaunti-inĩ ya Narok nĩ ikugunĩka na mũbango mwerũ wa thirikari ya kaunti ya Narok wa kumekirira maai. Akiaria mũcemanio-inĩ wa onjoria taũni-inĩ ya Narok, Ngavana wa kaunti ino Samuel Ole Tunai nĩ athĩte kambuni ya maai ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Stanley Kuyoni gũcokeria Aikari ya ciringi 30,000 iria marĩhĩtio nĩguo mekirirwo maai. Nikisikia tena in fact mtu yeyote ametoa pesa kwa sababu ya connection atarudishiwa. Nasikia bwana sisi nataka mchukue hiyo order yote. Hiyo pesa immediately irudishiwe. Sio hata kucharge, warudishiwe. Kuringana na Tunai, thirikari yake nĩ igĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi milioni 104 cia kuhe Aikari maĩ tondũ gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na njũĩ cia kũigana. Even as we speak, we already have 104 million ya kuconnect 2,500 households. Even as we speak. Hiyo contract hapo na barua? They are working. Kwa ihinda rĩrĩ, thirikari ya Narok nĩ nyitanĩire na bengi ya thĩ gwĩkĩra mĩtaratara ya kũhotithia mũingĩ wa mwena ũyũ kũhũra biacara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagachomo. Thank you.